Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, tũingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ tũkorwo twĩna mũgeni, na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Tũkũmũmenya na ningĩ tũmenye kũrĩa oimĩte, tũgĩcoke tũmenye ũrĩa ekaga, na ningĩ tũkĩrĩkĩrie tũigue nyĩmbo ciake. Na gatĩka mũno na ngakena mũno tondũ nĩ ũmwe wa macambĩki akwa arĩa nyendete mũno, na nĩ tondũ eroragĩra kũrĩa mwena wa Njoro, na agacoka agakorwo no ũmwe wa gĩkundi gĩtagwo Team Makombe Pilot, na ngagĩkena mũno gatĩka mũno ngĩ host ũmwe wa mabarũthi arĩa njugaga nĩ mabarũthi a tabarĩra ĩno ya gũkengakenga, tondũ nĩo mandoragĩra ũrĩa mĩtambo ĩikaire kũrĩa marĩ na magakĩnjĩra ũrĩa kũhana. Niĩ ndiĩ ndĩracenjia rĩtwa ngetwo Makombe Pilot, tabarĩra nayo nĩ ya gũkengakenga. Twĩna Dennis Mirĩti mũthenya wa ũmũthĩ, reke tũmũnyite ũgeni tũmenyane nake makĩria, na thutha ũcio rĩ agĩtũinĩre. Dennis. Yes. Kwĩrwo atĩa? Kwega mũno. Karibu sana. Thank you so much. Niĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa kũnjerera. No kaima o kũraihu ũkanjerera. Rĩngĩ mbere ngũrie kũrĩa Egerton kũhana atĩa? Egerton nĩ kwega. No tũrerorera gũkengakenga na Gikuyu TV. Na nĩ mũtukenagia mũno. Nĩ ipindi cianyu njega. Makĩria mũno show ĩno ya gũkengakenga. Nĩguo. Tondũ nĩ tũreagĩra mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Atĩ rũciũ rwitũ nĩ rwega. Thank you mũno. Yes. Rĩu tondũ ndĩona ciũria nyingĩ ingĩkũria, nĩ ngwenda wambe ũrore kamera yaku, geithia rĩu mwĩroreri wa Gikuyu TV, mũhe marĩtwa maku na ũkĩmwĩre kũrĩa umĩte. Mwĩroreri wa Gikuyu TV njĩtagwo Dennis Mirĩti, na nĩ ndakũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkengakenga. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na twĩ thĩinĩ wa show ya gũkengakenga, show ĩrĩa tũreagĩra mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Ngwĩhoka nĩ ũgũikara hau nĩgetha ũthikĩrĩrie thabarĩ yakwa ya ũini, na Ngai nĩ egũkũrathima. Thengi mũno mũndũ gwĩtwo Dennis. Umĩte kũrĩa Egerton, kũu nĩ mwena wa Njoro, na no twende kũmenya kana hihi nĩ gũthiĩ wathire Njoro kana nĩ kuo ũciarĩirwo? Njiarĩirwo mwena wa Tharaka Nithi County, itũra rĩtagwo Chuka, handũ hetagwo Mĩtherũ. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo na ngathomera nginya harĩa ndagĩkinyire. Na ndauma hau nĩguo ndathire mwena wa Naikuru, na kũu nĩkuo ngoretwo ngĩrutĩra wĩra. Aiya, ũciarĩirwo Chuka? Njiarĩirwo Chuka. Na nĩkĩo ũtaragia Kĩmĩrũ? Ũkĩaria Gĩkũyũ kĩega. Kĩmĩrũ nĩ njaragia, no mostly nĩ ũndũ wa kũrĩa ndĩ na ũini wakwa nyinaga na Gĩkũyũ, tondũ ũini wa Gĩkũyũ nĩ ũngenagia. Ta twĩre atĩrĩrĩ, kũrĩa Mĩrũ ũgĩkũra nĩkĩ wonaga mũno kana nĩkĩ gĩakũgucagĩrĩria? Mĩrũ kĩrĩa kĩangucagĩrĩria mũno nĩ ndarĩ na kĩoneki kĩa maũndũ mega, no ndĩ kũu ndiarĩ na rĩciria atĩ no nyine. Aca, ndĩ handũ ndarĩ na meciria atĩ no ngakinya handũ nduĩke mũini. Ũguo ndaikara tu mũtũrĩre wa kawaida, no ndĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ rũciũ nĩ rũkagĩra. Koguo ũkĩrerwo kana watũra ũthomeire kũu mwena wa Mĩrũ? Thomeire Mĩrũ. Na Mĩrũ kahinda kararĩ ho although rĩu rita rĩrĩ nĩ gũkoretwo gũkĩumĩria aini matiganĩte, no kwĩ hĩndĩ gũtarĩ na aini aingĩ ũguo. Koguo we ũgĩthoma rĩ, nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũhanĩkaga, kana nĩ kũrĩ macindano ma nyĩmbo moka thukuru, kana hihi nĩ kũrĩ aciari maroka gũcera, ciana nĩ ikũbangwo cimainĩre? Hihi nĩ wakoragwo wĩ gĩkundi-inĩ kĩmwe kĩa andũ ta acio? Ndirĩ ndakorwo ndĩ gĩkundi-inĩ kĩa ũini, ona cukuru, ona kanitha ndirĩ ndakorwo. Cukuru in fact kĩndũ ndendete tu no gũthaka mũbira, no ndiarĩ na meciria ma kũina kana handũ ndaingĩrire thĩinĩ wa ũini thĩinĩ wa cukuru kana kanitha. Aca. Na warĩkia mathomo maku nĩgetha ume kũndũ gũgwĩtwo Mĩrũ ũke kũndũ gũgwĩtwo Naikuru, nĩkĩ gĩakũrutire o Mĩrũ? Tondũ thabarĩ ĩyo nĩ ndaihu mũno, ndĩrageria gwĩka mathabu ma kuma Chuka ũke Nairobi ũcoke ũikũrũke Naikuru, ngona thabarĩ ĩyo nĩ nene mũno. Nĩkĩ gĩatũmire ũhĩtũke matũra maya mothe ũthiĩ o Naikuru? Mũndũ ũrĩa wandeire Naikuru nĩ my brother mũkũrũ hete gĩtĩo mũno, wĩtagwo James Mũtuĩri, koragwo Kĩambogo, handũ hetagwo Tangitano. Na niwe wanjoire after kũrĩkia class 8 ndĩ mũnini mũno,
tondu maisha kuria mucii makirio marito background ya mucii na ngikimurumirira ta my brother uria mukuru niguo ndina mwiyoko ni ekundeithia na niguo ndathire ku aikaraga Kiambogo na ngikiambia tumawira twa kurima kuhura mafuti ona gucina makara mutito-ini wa Eburu na migunda itagwo witemere twikirimaga kuu ucio niwe wandwarire Naikuru koguo your brother niwe wagutwarire Naikuru ugikiona ni wega uthie nawe ukeyethere muturire kuu na ukiambia guikara Naikuru na mukiambia kurima tukiambia kurima niki hihi mwarimaga twarimaga mbembe na mboco na hihi irindi no wathie Naikuru ri niguo kwambia kugia na riciria ati no wende gugatuika muini exactly riria ndathire Naikuru ri niguo riu kwakiambiriirie uini wa Ugikuyu ukiumira muno tondu re station cia Gikuyu ni ciokire na ngĩigua uini wa Ugikuyu ni ũrangucĩrĩria muno na njĩra nene thengia ya gũkorwo ndiamenyaga Gikuyu ona ni ũngĩanjũkire na Gikuyu ni ndambĩrĩirie kũgucĩrĩrio ni uini ũcio na after gũikaranga ũrĩa twathiaga ri ngĩambĩrĩria kũmenya Gikuyu na ndamenya Gikuyu niguo ndambĩrĩirie ũtungi wa nyĩmbo cia Ugikuyu tondu wokire automatically thiini wakwa ni kugerera kwenda undu ucio ugiuka thiini wakwa ndio ndiari muhonoku na ndio horo wa honokio muno riu ndambĩrĩirie kwandĩka nyĩmbo cia secular na ndambia guciandĩka ndiathire long niguo ndathire kanitha-ini ndwaritwo ni murata wakwa witagwo Sharuthi wa Kanyora ucio ni wandwarire kanitha-ini witagwo God's Grace 206 ngihonoka na ndahonoka niguo riu ndambĩrĩirie kwandĩka nyĩmbo cia gospel all the way kuma 206 koguo we no wakoretwo wandĩka nyĩmbo cia secular no ndwakorirwo ndu wacirekondi ndiakorirwo ndacirekondi tondu ona ndingĩabondire gukinya hau tumatuko tu ni tuthia nguna ndio uini wari murito muno no ndari ona kioneki tondu ona ndio 206 ngiambiria guciandika ndiari no hoti aca ndiari no hoti ati no nyine ndiari no hoti wate no thie studio no ndari na kirigiriro na mundu akiina ni kuri mundu aigaga atiriri nie he muini wa gucagiriria na ngaigua nie no nyende kuina take hihi we kuri muini wa kugucagiriria ukaigua ukienda nyimbo ciake kana uini wake ndagucagiririo muno ni uini ndio secular ngiambia kuina nyimbo cia secular ni ndagucagiririo muno ni uini wa Sam Kinuthia ni wa Kiambogo riu kuma hau ndaingĩra thĩinĩ wa gospel ori nikoretwo ngĩgucĩrĩrio nĩ aini aingĩ no makiria muno uria wangucĩrĩirie biũ uini-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles King'ori murata wakwa muno nyĩmbo ciake nĩ cindathimaga muno na agĩtũma ngĩna wendi muno na hope ya gũgakinya ta hau akinyĩte thĩinĩ wa uini Charles King'ori Ngai agĩkũrathime na nĩ mũndũ twendete muno tondu nĩ akoretwo akĩnyitirĩra muno aini kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ koguo Ngai arakũrathima muno na he rwĩmbo ngwenda tukorwo tukirorera rwĩmbo rwaku rumwe rũrĩa wĩinĩte na twacokereria rĩu nĩ ũgũtwĩra harĩa wĩini waku wambĩrĩirie na nĩ maũndũ marĩkũ wacemanirie namo ũgĩgatuĩka mũini wa bũrũri wa Kenya. Mwĩroreri tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkenga gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot na twĩna mũndũ gwĩtwo Dennis Miriti na wakĩigua rũgano rwake ndingĩreciririe orani atĩ oimĩte kũrĩa Mĩrũ na nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ ngũrehagĩra andũ matiganĩte magakũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ũkamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Reke tũhomoke tũgũcokererie. Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mwĩroreri nĩ twacokereria niĩ na mũndũ gwĩtwo Dennis Miriti na nĩ wakĩigua kana nĩ weyonera ũrĩa arakũinĩra wega na nĩ ndenda kũmũria ciũria cigana ũna tondũ rĩu nĩ ambire harĩa mbere amba ndukania hanini njĩra atĩ aciarĩirwo Mĩrũ na nĩ ndũranjũĩ atĩ aciarĩirwo kundu ta Naikuru ube Naikuru aimirio Mĩrũ agĩthiĩ kundu gwĩtwo Naikuru na nĩ twakĩigua ũrĩa athiĩte na ũrĩa ambĩrĩirie wĩini wake na endete kwambĩrĩria na secular no atanatuga kana atana rekodi nyĩmbo cia secular Ngai akĩmũhonokia na akĩambĩrĩria gũtunga nyĩmbo cia gospel. Tareke tũigue ũrĩa ambĩrĩirie gũthiĩ studio. Mũndũ gwĩtwo Dennis nĩ watwĩra atĩ nĩ watunga nyĩmbo nĩ wathi kanitha-inĩ nĩ wahonoka na nĩ watunga nyĩmbo no ndũrĩ ũrarekondi
hihi ukurekodia te kana ni atia gugwikika nigetha ukorwo ukirekodia nyimbo ciaku? Thabarĩ yakwa ya ũini after kũrekondi nyĩmbo ndambĩrĩirie gũcina makanitha-inĩ nĩguo itarĩ na guoya wa atĩ mũndũ ũngĩ no acioya acine tondũ nĩ ngĩiguaga nĩ ciagwo na ndambĩrĩria gũcina makanitha-inĩ bado ndiarĩ na ũhoti tondũ background yarĩ o na thĩna na ngakĩaga mũndũ ũkũnyita guoko na unfortunately ngĩcoka ngiuma Naikuru ngĩthiĩ mwena wa Timau. Ndathiĩ Timau nĩguo ndaigire gatuka kanini handũ etagwo wa Mũmero na gatuka kau gatia succeedire kuma kũrĩ kĩrĩa ndacokanĩrĩirie mĩaka ĩyo ĩrĩ ndakoretwo kũrĩa Naikuru gatia succeedire gagĩthira no ndiakuire ngoro nĩguo ndacokire ngĩandĩkwo kambuni-inĩ ndandĩkwo kambuni-inĩ kũu Timau ngĩruta mĩaka ta 5 no ngĩkorwo ihinda rĩu bado no rĩritũ na ngĩgeria rita rĩa mbere kũgeria kũrekondi handũ ndaiguĩte harutithio nyĩmbo na ciringi 10,000 mbeca icio ndingĩabondire nĩguo ndarutire tũkandi twa gũcangĩrwo nĩ arata hĩndĩ ndathoma kanitha wĩtagwo Betheli kũrĩa Miamoja na ngĩgĩcangĩrwo ndarutire tũkandi twa 50 na twa 100 ngĩcangĩrwo ciringi 3,000 na ndacangĩrwo 3,000 ndingĩonire na ngiri icio 3 rĩ hena mwanake twaikara nake gwakwa mũrata wakwa mũno twaikara nake gwakwa tondũ ndarĩ wĩra na ihinda rĩu twaikaraga nake gwakwa rĩ akĩgĩa na kaũndũ kareire thĩna hagĩtemwo nĩ mũndũ mũtwe na atemwo nĩ mũndũ mũtwe rĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ rĩ nini ndoire mũrigo ũcio ngĩmuoya ngĩmũtwara thibitarĩ ũtukũ na agĩthondekwo rĩu ngiri ici 3 ndagĩcangĩirwo nĩgetha ngarekondi nyĩmbo rĩ cikĩamba igĩthiĩ ngĩtigwo ũguo itarĩ kĩndũ na mwanake wakwa nĩ akĩhonire ĩyo nĩ 2009 indo nĩguo rĩu ndarĩ na mwĩhoko mũno nĩ ngũruta nyĩmbo tondũ ndarĩagio 10,000 no cikĩaga gũkinya ndiakuire ngoro ngĩendelea kũruta wĩra no 2011 ngĩresign wĩra ndaresign wĩra nĩguo ndacokire Naikuru ndacoka Naikuru ngĩikaranga your brother na kũu kwĩ my brother na ngĩgĩcokerera wĩra wa ũrĩmi rĩngĩ na gũcina makara ona kũrĩithia ndutĩte tũmawĩra tũingĩ na rĩu ndakĩambia wĩra ũcio rĩ nĩguo rĩu ndathamire kũu ngĩthiĩ Njoro Igatoni rĩu Igatoni nĩkuo kĩoneki gĩakwa kĩa ũini gĩakinyanĩire nĩ tondũ nĩkuo ndĩrahotire kũrekondera na ndĩrahota gũkĩina mwaka mũthiru ta wa 10 nĩguo ndathire studio. Igatoni Njoro wathiĩ kwao kana nĩ wĩra wathiĩ? Igatoni Njoro ndiatorio nĩ mũndũ ndathiĩte wĩra na ndathiĩ Ngai akĩndeithia ngĩkora kwĩna andũ a mwanya mũno ngĩkĩgĩa na arata aingĩ na customer mwanya mũno a wĩra ũrĩa ndutaga na nĩ manyitĩrĩire mũno na rĩu nĩkuo ndahotire kũrekondera nyĩmbo ciakwa. Waiga nĩ mwaka wa 2009? 2009 nĩguo rĩu ndarĩ kũrĩa Timau no rĩu gũkũ nĩ last year. Last year 2018 koguo rwĩmbo rwaku rwa mbere warutire 2018? Ndarutire 2018 na rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩa? Rwĩmbo rũu nĩruo rwĩtagwo Ndũgaconoke no nĩ album ĩmwe ina nyĩmbo 6 nĩguo. Nĩkĩ gĩatũmĩte wĩine topic ĩyo atĩ ndũgaconoke? Nĩ tondũ nĩ nyonete Ngai nĩ acokagia mahoya nĩguo. Rwĩmbo rũu ndarwandĩkĩte tene nĩguo ndambĩtie gũciandĩka tene na ndũgaconoke rĩ nĩ kuona ndonire atĩ nĩ kwĩna andũ maconokaga kana ũkaigua guoya wa kwĩra Ngai ũrĩa ũrenda no ndarĩkirie kũ realize ũngĩra Ngai ũrĩa ũrenda ũtegũconoka ũtekũmaka to Ngai ti mũndũ rĩ nĩ agũthikagĩrĩria na agakũigua na agakũingĩria iyo yaku. Nĩkĩo ũrona Batimayo
etire mwathani ona akiragwo akire ri akiuga ndigukira niguo akianirira pio kinya Ngai akimuigua kinya Jesu akimuigua kimwira witikio waku ni wakuhonia niguo oguo riu gikiuga ndugaconoke muririre mwathani tondu ni ehariirie kuigua kiriro giaku to ni nyonete agikigua akihingia 2018 last year ni challenges ile kwacemania nacio ugithie studio no gikarikia no gigathie ninge ku record video ni tumathina turiku wonire turia twakugiteire hinya muno tumathina turia muini akoragwo na tuingi makombe ni twigi mbeca niguo tondu uini ni urabatara mbeca no wina Ngai ni cionekaga riu tu challenges turia ingiuga no gatwa mbeca although ndari na guoya wa ngugwa moko-ini ma producer wana atia to ndanaigua ngumo ya andu ringi urathi gwe producer akagutwara wega niguo no ningenagira Ngai na gacokeria ngatho to ndacemania producer mwega kitana moko mega na akindeithia kinya hau nginyete na onokorwo ukoretwo mwaka umwe tu wini-ini ri no twende twire atiriri hihi ni umithio uriku urona wini-ini kana ni undu uriku ucio mwega ungiuga atiriri ni urerahira gukorwo wi muini kiria ndirerahira gukorwo ndi muini ni gukorwo message ira Ngai ekirie thiini wakwa irakinyira andu ake niguo na kiu nikio kindathimaga muno gukorwo ati rwimbo ruu ndaruina handu ni rurathima ngoro ya mundu na rukagarura mundu na mundu akeririria kuina rwimbo ta ruu kana gukinya ta ukinyite uguo ningenagira Ngai tondu message yake ria ekirie thiini wakwa ni irakinyira andu ake he rwimbo winite ruretwo Amosi rurenda kuga ate Amosi rumete thiini wa Amosi 7 verse 7 haria Ngai akorire Amosi anyitete kabiro ruthingo-ini na akimuria Amosi nikio urona na Amosi akihinguka maitho akira Ngai ndirona kabiro na Ngai akimwira ni mane kabiro ndiro nyitete na moko makwa thie wire ciana cia Israeli ndikamahituka ringi riu rwimbo ruu ndagera kumanisha atiriri Ngai ni arathima maundu maria turagerera na amathima ri akamamenya na akamarathima kana akahingia kiriro gitu kana matanya maitu uguo rwimbo ruu rugaga ni kabiro Ngai ni arathima maundu maria turagerera na akamamenya na agatuingiria hihi no tuhutirie rwimbo ruu tuko tugikiria naruo tuhutirie o hanini Ngai nioimĩrĩire Amosi andu kwari na karuthingwa nyitĩte kabiro guoko-ini nioririe Amosi kĩũria kĩmwe Amosi nĩkĩ ũrona Amosi nĩkĩ ũrona Gikuyu TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ mwirore ritu gacokereria riu tuingira ikereka-ini ria mwico nigetha ngorwo ngirekereria mundu gwitwo Dennis Mireti agicoke o kuria Ikatoni kuria atwirораgira ari na agitugeithanirie kuu muno no tutamurekereria athie no wega agikorwo agitwira kaundu tondu we wendete nyimbo ciake na we wenda nyimbo ciake kuma umuthi na we wamumenya kuma umuthi kana we uramui inyuothe no nyende akorwo akimwira o kaundu mundu gwitwo Dennis Yes. Kuma 2018 last year wabeia kuina ni kuri andu winagira magakena ni kuri andu makoretwo magituika macambiki a wini waku no muthi uri kuhitukira mitambo ino ya Gikuyu TV bururi mugima na nja ya bururi ni wongerera macambiki na macambiki maku ni ngwenda kuhe kanya ka ndagika imwe hihi umere kaundu karia ungienda gukorwo kimera ni ngioya kamweke gaka gucokeria ngatho muno macambiki makwa othe na makiria muno aria meroragira Gikuyu TV Gikuyu TV ni koretwo na macambiki aingi muno makombe niguo ona mwena wa Egerton Njoro aria ngoragwo ndina aindo aigana ona thutha wa mbica twahuritwo nawe na post horo-ini yakwa ndio mitambo ni yambite te kura hanini na ni manjiraga muno turire makombe atucokerie Gikuyu TV na ngimera ni gucoka macambiki a mwanya muno meroragira Gikuyu TV niguo ena praise ciganona ingigweta ndoraga cihingũrĩire Gikuyu na nimendete muno Gikuyu ara manjiraga tuhingũrĩre Gikuyu TV tucokerie ira makombe tucokerie ena hoteli etagwo Port Hotel ĩkoragwo Light Egerton ena nduka ya
ya Catex ya Kamau na ena kinyothi kia JB na kinyothi ga Saimo haria gate andu aya othe makao me mitambo-ini na Thigio Butchery Peter Njenga na ni mendete muno Gikuyu meroragira ni andu abata muno Gikuyu muno riu ngucokeria ngatho macambiki othe kwa jumla meroragira Gikuyu TV niguo na mathie na mbere na kwirorera tabarire ino ya gukenga kenga ni to ni ya kirathimo ni ra promote aini anini na magakimenyeka na ningienda muno gucokeria ngatho team Dennis Mireti na makoretwo manyitiriire na Ngai amarathime muno othe ndikiota kumagweta othe na ni gikundi gia kirathimo muno to ni kinyitiriire matongoretio ni Virginia Arungai na mundu Tamili na Elsie Dongo Shikomoturi niguo Atom Chomule ni andu a kirathimo muno niguo na ni makoretwo manyitiriire muno thengio muno na hihi wini-ini waku he mundu ungiuga ni anyitire itemi muno na ni agusupportire muno na ni muririkanaga ndina andu aiganona ma ni supportire muno na kuhoera muno na makiria muno kunyitirira na ningienda kumagweta na kumatambura wa mbere kanitha witu wa God Grace Sanctuary tongoretio ni Pastor Mwaura ni akirathimo muno tondu ni manyitiriire kuria Njoro na makani support muno ningienda kumera Ngai amarathime muno na meke wega othe aria marerorera Ngai amarathime muno niguo matongoretio ni ithe wa Irimu na mundu gwitwo ithe wa Njeri ona Mwangi wa Njoro na Dan Lastborn ya kirathimo muno tondu manyitiriire niguo na ena arata aiganona gweta ta Susan wa Irimu ta Njenga Bethi ario kuria Timao na mundu gwitwo Julie Ronex othe ni manyitiriire Ilam Njoki mundu gwitwo Omwami na jeshi othe ya nduthi kuria Egerton ni amwanya muno tondu ni akirathimo na ni matwirolagira muno thini wa show ino ya ukenga kenga na ona thaici me mitambo-ini matwiroreire tondu ni moi twi guku na ni ega muno ni akirathimo ngiuga Ngai amarathime muno na meke wega amen tukirikiriria nyimbo ici mundu wenda guciona ri hihi angiciona ku nyimbo ici mundu ungienda guciona no acione YouTube Dennis Mireti search Dennis Mireti no wone rwimbo ta ndugaconoke ru twaina rwa Amosi twereri Kinyararo nimesalenda na ni ndakwambararia tukurikiria na ri kumainira rwimbo rwitagwo ndugaconoke no tutana mainira ri hihi gukuhe kanya kangi agikorwo tondu mundu agikirwo undu mwega ni Ngai ni takarata macokie ngatho kana hihi ni onaga atiriri ni nguthii handu nigetha njokerie Ngai wakwa ngatho ni tondu wa kiheo giki ahete iwe ni uri wakorwo no ndu tocio ni njokageria Ngai ngatho muno o muthenya na kumwira ni wega na nikio mweri 8 mweri wa kenda ndina kirugurio kia VCD ino kuria Njoro tauni kanitha-ini witu wa God Grace Sanctuary niguo na ningienda kumunyita ugeni Makobe Pilot ungiuka Njoro no tukene ni tukuigua turathimitwo muno niguo na ni ndamunyita ugeni thini wa kirugurio giki gakorwo Njoro kanitha-ini witu kuma thaa 7 nginya thinacara moka tugoce Ngai na tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa kunginya hau anginyitie thini wa wini waiga ni mweri 8 mweri uturathi wa kenda na waiga kanitha ucio wiha kanitha ucio wi wakinya Njoro Posta ndetagwo Njoro Posta uguikuruka wanini ukora kinyuro gitagwo Mogas hena barabara ikurukite Njoro Girls ugutigana nayo wambate ni ambatite kware ritorathi kiwanja na ni mita ciganona I think kuma hau Rami-ini haria ukuigwo uku ndaika 5 tu to kanitha ucio wi barabara-ini ya kwambata kiwanja ndege niguo kanitha wawita God's Grace Sanctuary. Thank you muno nigetha ukorwo gituhe namba ya thimu tondu kwi mundu ungienda kwaraniria nawe kana kwi mundu hihi ungiuka akiurire njira na no akuhurire nigetha umutaririe njira no twende gutambura andu maigana ona tutambure andu ta 5 tu a team Makobe Pilot twambirie na mundu gwitwa Isaac Mr Hope mundu gwitwa Agnes Ihiga Shiro BK na mundu ugwitwo
mundu ugwitwo PJ Wambugu na mundu ugwitwo Maria Thereja acio na Joelizi Wairimu wa Elija marugamirire aciangi ni tondu wewe umwe wao na no wega tugitambure gikundi kiu ni tondu ni nyendete muno uguo mwikaga na tukirikiriria no twende utuhe namba yaku ya thimu ni tondu wa mundu hihi ungikubatara. Itana yana namba ya thimu makombe ena andu ndariganirwo kidogo ngucokeria ngatho kanitha wa KAG Ng'ondu ngoretwo ni pastor na makwa ona ni makoretwo mari akirathimo muno ni manyitiriire uini-ini ama mableso ama masami ama makena Ngai amarathime muno na meke wega na ona guku Nairobi ndiagite arata iganona manyitiriire na mundu ta Priscilla Wajiko na mundu ta Francis Gashira na Mary Macharia ni akirathimo muno na Bielina Kang'ethe othe ni akirathimo na Tele Wanga Ngai amarathime muno. Thank you muno ndo mahinda na mathaa utehe namba ya thimu nigetha tukiumire. Namba yakwa ya thimu mundu unginibatara ni 0796 460 288. Okera 0796 460 288. Ni guturikiria na rwimbo rwitagwo Ndugaconoke no mbere ndaya andu a Meru aria maratwirorera ri ukimera kaundu na Kimiru ukimera atia? Uria ingienda kumera na Kimiru inkobokethia bwinthe ategeri ba TV ino ya Gikuyu TV ni TV njega muno ni kirathimo asa muno kipindi giki gia gukenga na Makombe Pilot na nkagwa Ngai abutharime muno babu bwitete na mbere kungwatira wini ne bwakwa na tugeta na mbere kugwatanira bwite na mbere gutegera TV ya Gikuyu TV na Murungu abutharime sana. Amen. Thank you muno Dennis ni ndo wagenia riu no kwihariria nigetha ukorwo giteinira rwimbo rwitagwo Ndugaconoke ndarikia tabarira utuhutirie o hanini Ndugaconoke mwiroreri ni twakena muno ni tondu uguo wetikira gutwirorera ni twaga Ngai wamwe arokurathima na gwike maundu mega ma utugi ni ndenda kweherera mundu gwitwo DJ Afro Amigos nigetha nake akorwo kingira mitambo-ini na handu-ini Hassan Park Mukenya na Ibrahim Mushiri tugacoka gucemania nawe gukuringe muthenya wa rucio thiini wa tabarira ingi ya gukenga. Bye bye. Ngai wa moyo arokurathima. Dennis. Yes. Athi kuria Egerton tugeithaniria muno. Nego magithia. Wamene ndimendete muno. Thengio muno. Na Ngai akinyaniria no nguka kumacerera. Thengio muno. We karibu muno. Asante tuhutirie rwimbo ru Ndugaconoke. Mutumia umwe atagwo Raheli nililile kililo kiari kinene ma gikinya Rama ni tondu etikitie ciana ciake cianyitwo migwate nicio ragirwo Ndugaconoke mulilile Mwathani Ngai niarĩirie guakĩrĩro gĩaku Ndugaconoke mulilile Mwathani Ngai niarĩirie. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.